makiuga muikari mutegetina niwe wikiria thambu eriaga na haria ikagio tiho iguaga ni kiumia kingi gakunyita ugeni we mwiroreri wa Kameme TV muthigi wa ruriri na ni mwihoko wakwa ati wina ugima mwega wa mwiri na ni wagucia njungwa yaku nigetha tukorwo tugitwarana nawe thiini wa tabarira ino ya muthenya wa umuthi twina gurario ya ageni aitu muthenya wa umuthi aria ni Wanjogu hamwe na mwendwa wake ti Waithaka nio magukorwo magituhe karugano kao uria macemanirie uria mekorire magifuata makinya o ginya marakinyia ni gwika gurario ya mwanya tondu rikwenda gugifaciari tukireke matuhe karugano kao tuigue from the horse's mouth gikunyita ugeni getwo Wahome wa Ndirito. Ai Woko ni na Rumoro na ngiko nduri wathie na Rumoro ikoragwo hakuhi na Mount Kenya kana murima wa Kenya uria witagwo Kirinyaga na goko ni kwa gurario muthenya wa umuthi gukorwo igikikira na no wega tukorwo tukimenya gurario eno ri ni amatumite tuke guku matumenyithie maritwa mao wega nigetha tukorwo tukimatambura. Hamaritwa njitagwo Samson Waithaka wa Kiiru. Njitagwo Winfred Wanjogu wa Waithaka niwe muthuri wakwa. Ngaigua uyu aretwo Wanjogu na mwendwa wake aretwo Waithaka utuika ni ritwa riratwarana na Ithaka na tukiaragia na Waithaka aranjira ritwa riu riake matiriganitwo ni gukorwo ni akoragwo na Ithaka rendia ugwo angiko wi haria Thika na ni urenda Ithaka no ukimwethe umwire ni ndirenda buroti na hau Ngoingwa ngeikare na itonga iria ingi ni wega oroho macoke matwire atiriri mwacemanirie atia na ni atia mwokire kumenyana. Kana Samson twacemanirie kanitha-ini na muno ni aceraga kanitha na ni anyonaga ndi wa prison worship na hau niho gwiciria twacemanirie gwiciria nigetha tutuike ni tukuonana na nigetha ndimuone niwe ni kuri undu kwiragwo ati njira ni igiri na yakagorani na ikoragwo ya gatatu twagithie kanitha-ini wa mbere ngihota ko utungatwo wega ni mutungatiri witu Reverend Dr. Mbatia na okuo ihinda na riko ni rakinya ria kuigwa ni ngwenda mundu so ngihingura maitho ma ngoro na ma mwiri na ngigituika wa kwiyonera mundu uguo niguo mundu okire matuko ma tuli kwina maundu maretwo mistari hindi itu mistari yari minini muno mistari diari mingi tondu nira uko wina kahembe uliona gikunjo na uliona mucoro so riu ndio no kuingira mahoya-ini wakiamboga ugaenda kumenya kana iguru ni ritikirite na iguru riagitikira maundu maria mohore iguru na thi ni makao me mohore uguo kagia na confidence ya gukiariria mundu na hindi gutire maundu maingi ni kumwira no nyende utuike nyina wa ciana ciakwa gwiciria iyo niyo mistari ya twahuthagira. Wambere ndambire ona ni kumwira areke ona ni nyambe hoe na agikijira ni wega wakeri ni agenagia tondu he maundu mamwe he characters ndona thiini wake kana he maundu ndona thiini wake na makangenia. Wambere ari very loving na caring na ni mundu ari very aggressive undu ria atua gwikari awika na ngoro yake othe so ona ngihoya he maundu ndaroraga no haria naho ngakiona ati maundu no maragithie na mbere andu no marathie na mbere kwihariria ngaona kuria kwina mikando micabaci kwina mukimo na ni mukimo wa njahi twikaga njahi ni njega na athuri ndukanjuria iteithagia atia we wona waria wi muthuri ndugagituhe ripoti. Nigetha ndekie proposal ni hari maundu mokire na mandiko mauga maundu mothe marutithanagia wira ni undu wa wega kuri andu aria mehokete Ngai mamu awa gikorwo emurwaru na kwa ihinda riu ni ndakeigua de close ta murato turi o youth-ini na tukigia na murigo muno wa guthii kumuonaga thibitari na ni akoretwo kinyata kwa ihinda inene
unfortunately nĩ agĩcokire akĩhurũka, na kwa ihinda rĩu tũgĩtuĩka very close, tũgĩkuhanĩrĩria mũno, tondũ ona nĩ ingĩaumire Thĩka na ngathiĩ Kenyatta ona kuona mamu wao atarĩ kuo rĩngĩ wĩra, na hau nĩho bombshell yokĩire atĩ ndingĩkĩhota gũikara rĩngĩ itarĩ nawe, na rĩu nĩ ngũigua no nyende ũkorwo wĩ hakuhĩ mũno naniĩ na wĩtĩkĩre ũtuĩke mũtumia wakwa, na ngwĩciria naguo nĩ agĩtoretio nĩ ciĩko iria na wendo, so ndakĩrĩ na ũndũ ũngĩ ngĩigua nĩ ndetĩkĩra. Feeling ĩrĩa ndarĩ nayo nĩ ndarĩ excited. Wa mbere nĩ gũkorwo kaingĩ ũgĩthiĩ handũ hageni rĩ, no nginya ũkorwo wĩ na guoya na ndũĩ mekuga atĩa, ndũĩ makuga kana nĩ makũrega, ndũĩ hihi makoragwo marĩ na mwĩhoko ũrĩkũ mwanake wao angĩhikia mũndũ hana atĩa. Koguo nĩ ndarĩ na that anxiety kana nĩ ndarĩ na guoya, no ndathiĩ aciari nĩ manyamũkĩrire na njĩra ya magegania, ona niĩ ngĩigua ndĩ mũciĩ, so ndiarĩ na ũndũ ũngĩtiga kũigua aya nĩ aciari akwa. No hĩndĩ ĩrĩa twekaga ũhiki witũ warĩ wa mweri 5 wa gatano mwaka wa 2001. My mother-in-law nĩ apacĩte aria mwaka ũcio wahĩtũkĩte wa 2000, nake my father-in-law apacire thikũ 4 nĩgetha twĩke ũhiki. Aumĩte Nairobi agĩthiĩ gĩcagi kũrĩa na Rumoro nĩgetha magoka Saturday ũhiki, ũkĩgĩa accident handũ hetagwo Kabati harĩa governor wa Nyeri nake erĩgĩte gũkuĩra, na accident iyo ĩgĩ cost life ya my father-in-law. Nĩ gwakinya mathaa marĩa ngoragwo ngĩkwĩra atĩ andũ nĩ gũka maroka kana nĩ gũkirwo kana ithaa nĩ rĩhanda mũnyugĩ, ithaa rĩrĩa andũ a kũrĩa kwa Waithaka magũkorwo makĩingĩra gũkũ kwa Wanjũgũ. Kore umaga nyũmba ya ihiga gathiĩ kũhika nyũmba ya ndoro magaturania, itherũ wendo ndũrĩ mĩhaka, wendo nĩ mũhiũ nawe gwaka na ndũngĩhoreka, Ngai embere kĩhonia kĩaguo no gũikarania, nĩ tũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie, Ngai embere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga. Ekae maũndũ magĩkoragwo mahana atĩa angĩkorwo kau nĩko karũgano ka Wanjũgũ na mwendwa wake Waithaka, karũgano kega, karũgano kena keha na gĩkeno, karũgano kangĩkũhe mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwĩroreri wa Kameme TV ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩ haraya, nĩ amu thutha wa kahinda gatarĩ cĩhĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ, tuone igongona rĩao ũrĩa rĩagemetio ona ũrĩa marĩ twarithirie na mbere.